Wishing everyone a happy holiday. Maria Moteto Oragi, gatheti-ine. Haya, thaisio guone thina shirana nuthu muthiri muthenya wa gatatu ni mweri 24 mweri wa December ni muthu uria witagwo wa Mulekio Christmas Eve. Na tukirora maria me gatheti-ine rucini ruru kama kawaida ndi na gatheti ithatu na ngwambiriria na kurone mariko mahetwo rituka tathini ka mbere ka gatheti ici ithatu, gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard ciothe iramurika maundu megiĩ thigũkũ ĩno ya Kirithimathi. Gatheti ya Daily Nation nĩ ĩratarĩria mĩhang'o ya andũ magĩteng'era kũgũrania kĩndũ haha kũgũra kĩrĩa kĩngĩ harĩa, andũ angĩ magĩtuma thabarĩ nĩgetha magĩthiĩ thigũkũ kana arĩa angĩ magĩthiĩ icagi-inĩ magakũngũĩra hamwe na family ciao. Gatheti ya Daily Nation ĩratarĩria mĩhang'o ĩyo yothe na ĩgacoka ĩkandĩka ũhoro wa Christmas rush. Gatheti ya The Standard nayo ĩgathiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ maya ma thigũkũ. No gatheti ĩno ya The Standard ĩroiga pain on Christmas, atĩ ya Kenya aingĩ nĩ maroiga matirĩ na ũkũngũĩri mũnene thigũkũ ĩno wa Kenya. Aingĩ nĩ maroiga megũikara mahorerete, gũtirĩ na mĩbango mabangĩte. Andũ aingĩ ona nĩ maroiga matikũhota kũinũka tondũ matirĩ na mbeca. Akenya no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa maũndũ gwĩkorwo nĩ magĩte goro, ngarama ya mũtũrĩre nĩ thiĩte na mbere na kwambatĩra. Arĩa angĩ marathiĩ supermarket, mũndũ akagũra o indo iria tũire agũraga, o indo cia bata cia kũhũthĩka mũciĩ. Indo iria iragũrwo mũno nĩ mĩtu, mũcere na maguta ma kũruga, indo ta icio. Gũtirĩ na ũgũrania wa indo iria ironeka karĩ indo oro ũguo itarĩ na bata. Akenya nginya arĩa andĩke ona no marakaya makoiga ona gũtuĩka nĩ andĩke. Amwe maroiga marora nĩ ũndũ wa magoti marĩa magathĩkĩirwo nĩ thirikari, gũtirĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ megwĩkorwo magĩka. Koguo gatheti rĩratarĩria ũhoro wa ruo rwa Kenya na kĩgirĩko kĩao. Aingĩ nĩ maroiga matingĩhota gwĩka maũndũ marĩa matũire mekaga mahinda ta maya ma thigũkũ. Nĩ ngũgũtarĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard. Gatheti ya People Daily inside the regional power struggles ahead of the 2027 election. Gatheti nĩratarĩria mĩbango ya 2027 no ĩronekana ĩrathiĩ na mbere na kũnyitithio thing'a. Olĩrĩkane mwaka ũyũ tũrathiĩ mwaka wa 2026 ũgũgĩkorwo wĩ mwaka wa bata mũno wa maũndũ ma meharĩrĩria ma gĩthurano. Hĩndĩ ĩno nĩguo kuona ateti makiumanwo, angĩ magĩcokanwo, ngwatanĩro njerũ ikĩũmbwo, iria cia tene cikoretwo ikĩoneka ciahota gũkorwo ikiharagana. No kĩũndũ kĩrĩa kĩnene gĩgũgĩkorwo gĩgĩkĩka mwaka ũyũ tũrathiĩ wa 2026. Gatheti ĩno ĩroiga nĩ ateti gũkorwo magegeria gũcokanĩrĩria o mũteti mbĩthi yake ya gĩsiasa. Ũririkane bũrũri-inĩ wa Kenya ũngĩkorwo tarĩ na mbĩci ya gwaku mũciĩ ya gĩsiasa, ndũngĩthiĩ kũndũ kũngĩ uge atĩ gũkũ rĩu nĩkuo gwitũ, gũkũ nĩkuo ndĩranyitwo mbaru mũno. Mũndũ ambaga gũcokanĩrĩria gĩcigo kĩrĩa oimĩte. Siasa cia Kenya nĩguo ihana, mũndũ ambaga kũnyitwo mbaru mũciĩ nĩgetha ũhote gũthiĩ na kumagara kũrĩa kũngĩ ũgĩetherere kura cia kwĩhũrĩrĩria. No wambĩte gũte cia mũciĩ nĩ kuga maũndũ maku no magĩtoge. Koguo mwaka ũyũ tũrathiĩ wa 2026 maũndũ maya ma kũgereria gũcokanĩrĩria mbĩthi ya o mũtetia, na twari ũhoro wa ateti arĩa nene, o mũndũ kũgeria gũcokanĩrĩria gĩcigo gĩake gĩtigagĩcoke gũtuĩka nĩ kĩatahio nĩ ang'ethanĩri ake. Maũndũ macio nĩ mekuonekana na njĩra nene mũno na gatheti ya People Daily na ndeto icio ciothe. Ngwambĩrĩria gũtarĩria ndeto tũrĩ na tambũrũkio nĩ gatheti ĩno ya The Standard. Ihinda rĩa Kirithimathi rĩkoragwo kawaida rĩrĩ ihinda rĩa gũkũngũiya na ihinda rĩa families gũcokanĩrĩra. Haha nĩho family icokanagĩrĩra nĩgetha andũ marĩanĩre, andũ makenanĩre. Maita maingĩ andũ makoragwo makĩonana kwa ihinda rĩrĩ rĩa Christmas. No gatheti ĩno roiga mwaka ũyũ maũndũ nĩ macenjetie. Mwaka ũyũ maũndũ megwĩkorwo mena ũtiganu. Kawaida mũthenya ta wa ũmũthĩ wa gũkĩa gwa Christmas ũkoragwo wĩ mũthenya mũnene. Ũyũ nĩ mũthenya ũkoragwo wĩna shughuli nyingĩ, mĩhang'o ya kũgũrania indo cia thigũkũ, na andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩharĩrĩria magĩciria nĩ megwĩkorwo mena ageni. Koguo aya nĩ andũ magĩkoragwo makĩhanyũka nduka-inĩ cia nguo kũgũra nguo nĩgetha magagĩkorwo makĩhana wega mũthenya wa thigũkũ, angĩ kũgũrania indo cia gũkĩrugwo. No gatheti ĩno roiga mwaka ũyũ aca, Akenya aingĩ nĩ mareyaria na makaria mena kĩgirĩko, makoiga o no kũhorera mahoreire nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Andũ aya nĩ makoretwo makĩgeria gũthiĩ kũgũra indo, no mathiĩ matuka-inĩ nĩ marakora indo ciothe bei ĩrĩ igũrũ, na ingĩ ona kũratuĩka thigũkũ maragũra o tũindo twa kawaida, tũindo twa gũtũma matuko mathoge. Koguo nĩ kũrĩ andũ maroneka me matuka-inĩ no matithiĩte kũgũra indo iria cigĩtwo cia thigũkũ. Aya mathiĩte kũgũra o indo cia kawaida tu, marĩ indo cia kawaida, macoke meterere moige matuko maninagwo nĩ gũkĩa. Amwe ona nĩ kĩeha menakĩo nĩ tondũ wa kũrĩa gũkoretwo na ũhagũku wa ũgitĩri, na matiramenya nĩ thigũkũ bũrũri wa Kenya. Ta kũrĩ mwena wa Transmara nĩ gũkoretwo na andũ magĩkoretwo mehatĩka-inĩ, na andũ mahotete kũingatithio mĩciĩ-inĩ yao, maraikara irathi-inĩ, angĩ magaikara makanitha-inĩ. Aya nĩ maroiga na matiramenya nĩ thigũkũ, na arĩkorwo magĩkorwo mena thayũ hĩndĩ ĩno megwĩkorwo magĩkũngũĩra thigũkũ ya Kirithimathi. Koguo acio nĩ andũ mena kĩeha, na angĩ nĩ maroiga atĩ thigũkũ ĩno
megũikara marĩ o iki tondu hihi matirenda gutinda makira na maundu mao mundu akamenya maundu make ti mega maundu make maikarĩte oro ũguo koguo uyu ni mundu ũroiga ona ndigũtindangira andu thina wakwa ni ngũkorwo horereire oro ũguo ndĩ wika na haha tũraria ũhoro wa Kenya ikĩro ciothe nginya arĩa mandĩkĩtwo mawĩra andũ aya mandĩkĩtwo mawĩra ona no makoretwo mena makaya tondu wa magoti mahana ihera amwe ni maroiga ati ni ũndũ wa magoti gũkorwo ni mongereirwo mũno gũtirĩ kĩndũ gĩkĩ ni makoragwo magĩtigia koguo ndũgecirie ati ona andũ arĩa makoragwo me mawĩra-inĩ ati aingĩ nĩ megũgĩkorwo magĩka maũndũ manene thigũkũ ĩno ya Kirithimathi arĩa tu mena njacĩ na mwĩtũtũro wa mbeca nĩ ateti aya mena mbeca itirathira ona amwe nĩ makoretwo makĩingĩra nenda-inĩ na maraingĩra nenda-inĩ kuonia andũ ahũtu kuonia andũ a Kenya matarĩ na mbeca maramonia ati o mbeca ti thĩna ateti no tu maroneka mena mwĩtũtũro ũrĩa ũgĩkoragwo wĩ wa kawaida wa thigũkũ reke ngũtarĩrie eno ni Christmas itahana ta Christmas iria ingĩ Akenya ni marayaria na ni maroiga ati no Ngai tu maracokeria ngatho ni ũndũ wa kũmakinyia ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ no na makĩrĩ na ngatho kũrĩ Ngai ni ũndũ wa kũmakinyanĩria gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩkĩene andũ aingĩ maroiga ati ni mabangĩte kĩrĩa kĩheretie gĩkeno gĩa thigũkũ ya Kirithimathi nĩ ngarama nene ya mũtũrĩre kana haha tuge mathogora ma indo ciothe gũkorwo ati ni mathiĩte na mbere na kwambatĩra na tũkĩaria ũhoro wa thogora kwambatĩra tũraria nginya ũthogora wa ũkui kana fare andũ aingĩ ni maroiga ona mathiĩ icukĩro-inĩ cia bathi ni marona matingĩhota gũkorwo makinuka kana gũgĩthiĩ harĩa mangĩkorwo makĩenda gũthiĩ mahinda-inĩ maya ma thigũkũ no kũrĩ Akenya aingĩ nao marenda gũtuĩka atĩ nĩ mekũnyitia mũthiũri thigũkũ ĩno na marenda gwĩka ũguo nĩ gwĩciria mweri wa Januari ĩrĩa ĩtigĩtie o kahinda ga kiumia kĩmwe nĩ mareciria Januari nĩ ĩkaritũha mũno na kĩrĩa kĩratũma Akenya magĩe na guoya wa Januari nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩrwo megiĩ wongereri wa school fees ũrĩrĩkana thirikari nĩ ĩnyihĩtie mbeca cia capitation na mũrigo wa marĩhi ma thukuru mweri-inĩ wa Januari ũgũgĩkorwo ũgĩcokerio aciari koguo nĩ kũrĩ aciari amwe maroiga matigwĩka maũndũ manene thigũkũ ĩno nĩ gwĩciria Januari yahota gũkanatuĩka mweri wa kũmaritũhĩra maũndũ maya ma school fees amwe ta kũrĩ mwena wa Mombatha ni maroiga ati nĩ mebangĩte gatene nĩ andũ mathire makĩgũra tigiti cia bathi na tigiti cia mĩgithi magũrĩtio mweri wa November ati tondũ hĩndĩ ĩyo bei ya tigiti ndĩarĩ igũrũ mũno koguo aya nĩ andũ macũthĩtie kabere makona maũndũ maya nĩ magagĩkorwo mena nditi tũgĩkinya mweri ũyũ wa thigũkũ koguo mathiĩte o mweri mũhĩtũku na makĩbanga na njĩra ya kũgũra tigiti mũthenya wa ira ngathĩti nĩ ĩrathiĩte gũcũthia na ĩrakorire atĩ bathi ciothe irahũrĩte tigiti double kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ bathi kuma Mombatha nginya mwena wa Nyanza na mwena wa Western hagia ciringi 5,000 kawaida gũkũ fare ĩkoragwo ciringi 2,500 ngathĩti-inĩ ya The Standard nĩ rathiĩte kũrora maũndũ maikarĩte marakorire fare ĩhũrĩtwo ndabu na maita merĩ nginyagia ciringi 5,000 andũ aingĩ nĩ maroiga atĩ ona kũinũka matikũhota kũinũka amwe nĩ maroiga ũrĩa megũgĩkorwo makĩhũra thimũ marie na andũ ao macoke mamere matingĩhota kũinũka makameterera ihinda rĩngĩ na angĩgĩkorwo hihi maũndũ nĩ mekwagĩra mahota gũkĩhanyũka no aingĩ nĩ maroiga ona macũthĩrĩria matigũkorwo magĩthiĩ thigũkũ megũikara o mahoreire ta mũndũ ũretwo Japhet Okech ũrĩa ũragũrĩte ũrĩa ũratarĩte tigiti wa gũtwara family yake gĩcagi kũrĩ mwena wa Nyanza no nĩ aracũthĩrĩire na arahũra ithabu arona no abatarire ciringi 27,000 atana mathabu maya Okech nĩ aracokire kuona ndangĩthiĩ thigũkũ tondũ ici nĩ mbeca areciria ona no ikinyanĩre gũkorwo akĩrĩha thukuru mweri-inĩ wa Januari akoiga ndingĩteanga ciringi makĩria ma 20,000 na maũndũ ma rĩinũka rĩa thigũkũ o hĩndĩ ĩrĩa Januari nĩyo ĩnjetereire kaba nyambĩrĩrie gwĩbanga na maũndũ ma school fees Okech atũire arutĩte wĩra kũrĩ mwena wa Changamwe ararutaga wĩra kĩganda-inĩ kĩmwe kĩa Ngora kĩrĩa gĩtagwo kĩa EPZ no rĩu nĩ arĩkĩtie kũrũgamio wĩra na arũgamĩtio wĩra nĩ tondũ wa nganja ciĩgiĩ mũtinĩko wa ngirimiti he ngirimiti ĩtũire ho ya Goa ĩno nĩ ngirimiti ĩtũire ho ya wendia wa Ngora kũrĩa Amerika ngirimiti ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gũtinĩka na nĩkĩo iganda ici imwe cia EPZ ciambĩrĩirie kũrũgamia andũ mawĩra Okech ndakĩrĩ na kũndũ kũngĩ araruta wĩra thaa ici ũguo nĩ mũrũgamie wĩra arenda gũthikera kĩng'otore kĩrĩa gĩothe enakĩo agĩetereire mweri ũcio wa Januari kũrĩa mwena wa Naikuru andĩki a mohoro a ngathĩti ĩno nĩ marathiĩte kũng'etia ũrĩa gwaikaire mathiĩ gĩcukĩro-inĩ kĩnene kĩa bathi mwena wa Naikuru marakorire mĩhang'o gũkũ nĩ kunderete mũno na gũkũ andũ maroigaga ona magatete fare ĩrĩ igũrũ ona angĩ nĩ maroigaga nĩ marĩkĩtie gũkanja thabarĩ tondũ nĩ maratara mathabu macio makona thabarĩ ĩno nĩ gũcoka gũtuĩka nĩ ngarama nene mũno koguo aya nĩ andũ onao maroigaga kũrĩa mũndũ ekwendaga gũthiĩ nĩgetha agakũngũĩre thigũkũ yake ya Kirithimathi ũkaigua andũ makiuga matigũthiĩ ngathĩti ĩrĩa nateng'era nginya kũrĩa wa Kulima Market gũkũ nĩ kũrĩ gũkoragwo na biacara nene ihinda ta rĩrĩ rĩa thigũkũ
thiguku no na gukwa horia biashara ni maroiga ati wira withi maringithanitie na miaka ya hau kabere. Ngatheti ino yathie guku irakorire o andu aria mangirwo ni andu atari makigeria kugura kindu haha na haria gutirari na mihango ere koragwo ku mahinda ta maya ma thiguku. No ngatheti ino yathie ningi icukiro cia matatu marakorire matatu hakwi ciothe ni cio ingirire fare na fare yongereirwo na gatagati ga ciringi 200 nginyagia ciringi 700. No riu ona cio matatu kuratwika ni ironekaga kaireheria ona ni undu wa ukiongerera fare tondu athii ni kunyiha manyihite na ingi maroigaga matingihota guthie ni undu wa fare gwikorwo ni yongereirwo. Kuria tu kuratwikaga ni kurorekaga kai kunari na andu kana kuria wira uronekaga korathiaga na mbere kama kawaida ni kuria gukoragwo gukiendio indo cia thukuru kuria kwendio nguo na indo ingi cia gucokwo githomo mweri-ini wa Januari. Gaka ni kaundu karatuonia aciari aingi ona matire mahinda-ini maya ma thiguku tayari aciari aingi meciria mao me mweri-ini wa Januari koguo nikio marathie na mbere na gwivanga na njira ya kugura indo iria igakorwo igibatarania hindi ria magagikorwo magicokia ciana ciao githomo-ini mweri wa Januari. Amwe ni aciari marevanga na njira ya kwamba kugura indo cia kiria kigabatarania mweri-ini wa Januari indo cia thukuru nigetha monane ki gigutigara hihi kiria gigucoka gutigara magura indo cia thukuru no gwikorwo nikio megwikorwo makiroria thiguku-ini na giaga gutigara aciari ingi ni maroiga angigikorwo nie nigukorwo ndibangite na maundu ma thukuru ona thiguku ingicoka gutwika ni yatira nie nigukorwo njiganiire. Ngatheti ino ni iraingiririo supermarket kadhaa ta supermarket ya Naivas supermarket barabara-ini ya Moi Avenue guku Nairobi ni iracoka kwarangia na andu aingi aria maraimirite guku nigetha magikorwo makigura indo kana makibanga maundu ma thiguku. Ona yaria na andu guku supermarket aingi no gukaya marakayaga makoiga indo ciena goro makoiga ngarama ya muturire ni icokire gutwika kindu kiana kiremithia na ingi kuratwika ni maronekire matiragura indo cia miago maraguraga indo cia bata. Indo iria muno iraguragwo ni mutu mucere maguta cukari mugate na aria makagura iria no bei ya maguta ngatheti ino yarora ngatheti ino ni nacokire kuona bei ya maguta ma kuruga ni kuhamba hambite muno bei ya mutu ona yo ndingirwo iri mutu ni ukoretwo bei igithie na ya mbere na kuongerereka bei ya thabuni nayo no ya baterete na ngatheti ino irarira mutumia uretwo rendia njegura thini wa supermarket ya kigura indo na mutumia ni aratetaga akoiga bei ya kibuyu kia lita 5 kia maguta ma tharare muthenya wa umuthi koroneka fere iyo ni bei ungiagurite ibuyu ta igiri cia lita icio 5. Andike ngatheti ino angiro marakoretwo makiingira thoko kundu gutiganite amwe ni manari kuria mwena wa Nyeri etagwo Open Market mwena wa Nyeri na endia a indo guku nao no kuga maroigaga wira withi na ati andu maragura o tuindo tunini mbere hindi ria kwina mbeca andu mathiaga makagura indo na nyamikwa no mathie guku mwena wa Nyeri marakorire o andu maragura indo cia kumaigana tu matiragura indo nyingi uria maguraga mahinda ma thiguku. Krethi mathie no gutire kugurania maindo ni undu wa mbeca kana ukunderu wa mbeca. Mwendia wa thoko nendagia irio guku mwena wa Nyeri wetagwo John Dairy tunianoiga ati ndari ona thiguku teno ya mwaka uyu na aroiga tene ihinda tariri ona mariendia na horia biashara ni mamenyaga ni thiguku ni undu wa andu gukorwo ni mamomokete thoko na andu magathi makagura indo kwa wingi no thitariri andu marathi makagura o tuindo tunini tumake indo kira na nima. Andike ngatheti ino maracoka kuga ati marora ni maronire aguri anyaga nuguku mwena wa Nyeri ti andu aingi uria ungereciria ati ni ugikora andu maihurite hindi ino ya thiguku kwagite mbeca nginya inyuthi-ini na mwenjani wetagwo Cyrus Gicumbu enjanagira guku Nairobi ona akiorio ni origaga gutire na mbeca ni tandu ona kwojo matarenjo. Mundu mwe mwandike wira nake ni origa ati ona mwandike wira ndari undu munene avangite ni aratariria akoiga uria andu aingi mandikitwo wira mathinikanitio ni undu wa magoti ririkana ugwa ndware mandikitwo mawira ni mongereirwo magoti ma nyumba magaria thirikari gikorwo kiuga ni nyumba cia raithi makongererwo magoti ma SHA na magoti ma NSSF no mongereirwo na by the way uririkane NSSF mwaka ukite ni kukorwo kiongererwo oro ringi uwagikorwo wi mwandike wira umenye mwaka ukite mushara waku ona ni gukundera guthie na mbere na gukundera tondu maruta ma NSSF ni megwikorwo makiongerereka mwaka turorete. Kenya aingi muthenya wa muthi ngatheti ino raiga ona gia kuria matirona andu aingi kuigirira irio metha-ini ni thina ona muno namba ya andu aria marathie toro matarite ni kuongerereka ithite na mbere na kuongerereka bũrũri-inĩ wa Kenya ni manethi guku na nethi guku nene ya kirethi mathi Ngai ni mwega ni gutukinyia haha no tiga tu okwira Ngai ni wega andu aingi ni maratariria makoiga gutire mambura menamo mathi guku ni undu wa wagi wa mbeca aingi maroiga no guikara tu guikara nie na family yakwa tucokerie Ngai ngatho maundu macio mangi mothe no mambe meterere ngithie na mbere na kurora maria me ngatheti ino ya The Standard na ndirio hau
no ndenda gũgũtarĩria ngĩko nĩ wacaria handũ hega ũngĩtwara family yaku mahinda-inĩ maya ma thigũkũ nĩgetha family yaku mũkĩrĩkenanĩre ona kana ciana igĩkorwo cigĩcanjamũka mahinda-inĩ maya ma thigũkũ ya Kirithimathi, handũ mũngĩrarĩrĩra, handũ mũkũrĩa irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ ithugĩtwo nĩ ataaramu. Haha hena mĩkawa ĩtatũ, ndĩrakwĩra ũhoro wa Nice Digital City. Haha no harĩ na supermarket, nĩ handũ ũngĩthiĩ wĩka shopping yaku, angĩkorwo wĩ thabarĩ-inĩ nĩ handũ ũkũingĩra wĩkĩre ngari yaku maguta. Nĩ kũrĩ andũ mena ikundi kana hihi kambuni ĩngĩkorwo nĩ ĩrenda gũthiĩ handũ gwĩkĩra mũcemanio wa kũhinga mwaka harĩa Nice Digital City. Hena nyũmba njega cia mĩcemanio, mena internet ya kũruta wĩra na ihenya, mena projectors na maũndũ marĩa mothe mũngĩbatara. Ciana nĩ igũgĩkorwo ĩgĩtugwo thĩinĩ wa Modern Fun Park, na gũkũ kwĩna swimming, kwĩna mĩcuha na maũndũ maya mothe. No mũririkane gũkũ Nice Digital City no gũgũkoragwo gũgĩthĩrwo mũtu wa Nice Extra Premium. Ũyũ nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũtu wĩna vitamins na minerals mwarĩa, mũtu ngima thondeketwo na mũtu wa Nice Extra Premium. Mũgaikara mwĩ sawa, tondũ ũyũ nĩ mũtu ũgacĩrithĩtio na ũgacoka ũkarehwo nduka ĩyo ĩ hakuhĩ nawe. Deakin College ĩno nĩ brand ĩhoketwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ wa gũ-specialize na kothi cia beauty na catering, na warĩkia tũgagwethera wĩra. Gũkũ Deakin College twĩna short courses ta computer packages, barista and mixology, baking and pastry na caregiving. Macerere kampasi-inĩ cia Ũtaroirũ, Limuru, Kawangware, Githurai 45, Kiambu, Juja, Naikuru na Nyeri. Kana ũmarĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160 640, 0720 160 640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kamboni ya Top Care nĩ tũragũcokeria ngatho we mũigithia nĩ gũtwarana na ithuĩ mwaka ũyũ wothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Na ithuĩ mwena witũ tũgatigĩrĩra atĩ mũndũ o wothe ũgũrĩte na Top Care nĩ tũmũhete title deed. Mahinda-inĩ maya ma thigũkũ nĩ tũrakũririkania atĩ ũgĩe na ũbacĩrĩri barabara-inĩ na ũkũngũĩre thigũkũ ĩno wĩmenyereire. Oho nĩ tũkwĩraga atĩ ũkĩgũra mũgũnda ũgũre kwĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki, tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete no hũthũ. Na rĩu twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kangundo Road nĩ 495,000. Tũhũrĩre thimũ namba 0719 111 555, o rĩngĩ 0719 111 555. Nĩ tũrakwendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ wa kĩrathimo. Nĩ thinashara na ndagĩka 47 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Deakin College of Hospitality and Beauty. Deakin College ĩno nĩ brand ĩhoketwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ wa gũ-specialize na kothi cia beauty na catering, na warĩkia tũgagwethera wĩra. Gũkũ Deakin College twĩna short courses ta computer packages, barista and mixology, baking and pastry na caregiving. Macerere kampasi-inĩ cia Ũtaroirũ, Limuru, Kawangware, Githurai 45, Kiambu, Juja, Naikuru na Nyeri. Kana ũmarĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160 640, 0720 160 640. Deakin College, training beyond the obvious. Training kamũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Gacokereria tũgathiĩ na mbere na kũmũrĩka ngathĩti ĩno ya The Standard. Mĩhang'o hakuhĩ yothe ya ũrigitani mũthenya wa ira nĩ ĩrarũgamĩte thibitarĩ-inĩ nyingĩ cia mũingĩ nĩ ũndũ wa mũgomo wa abithaa arĩa metagwo clinical officers. Ũyũ nĩ mũgomo ũrambĩrĩirie mũthenya wa ira. Clinical officers nĩ marutĩte notithi ya thikũ 21 ya kũiga mĩro na no gũkũra kĩambĩrĩirie mũthenya wa ira. Ĩno notithi nĩ ĩrathirire gũtarĩ na maũndũ maronekaga kaĩ marakinyanĩirio ma gũtũma mũgomo ũyũ ndũgagĩkorwo kĩambĩrĩria. Mũgomo ũyũ kũratuĩka nĩ ũrathararia mĩhang'o ya thibitarĩ iria ciĩtagwo cia level 2 nginyagia level 5, na maya nĩ maũndũ marekĩkire na njĩra nene mũno, na mũno ũtungata wa maternity na motungata marĩa metagwo ma emergency. Maya mothe nĩ maracokire kũhotoma. Arwaru kũndũ kũingĩ maratindire na kĩgirĩko matoĩ nĩ megũthiĩ nako, na ngathĩti ĩyo nĩ ĩrathiĩte kũrĩa Mbagathi Hospital. Gũkũ nĩ kũndũ kũmwe kũrarĩ kũũru mũno, kũrarĩ na igũtha inene mũno. Ĩno nĩ thibitarĩ ĩkoragwo ĩna ũingĩ wa andũ, no mũthenya wa ira emergency unit ĩrarũgamĩte oro ũguo, gũtirarĩ na andũ na arwaru marathiaga magacoka nĩ ũndũ wa kwaga arigitani. Ona arwaru
riu kuratwika aria marathia mehokete ati megwikora makemukiro thibitari nigetha makome onaya no maracokorokithirio mena ruo na gitangiko kiao. Clinic officers macokete mugomo makoiga ati thirikari ni yamahenirie, ati thirikari ni yagite kuhingia ciraniro ciayo iria makinyanirie mweri 8 mweri wa Julai mwaka muthiru. Hindi no ni hindi iria clinic officers aya metekerire kunina mugomo uria mari naguo. He maundu maiguaneire wiguano uria witagwo CBA na ni marauga marora thirikari ni kumathakire koretwo kimathakira thirikari no kumahenia ra mahenia na makoiga riu no nginya ciraniro icio makoretwo magikinyaniria ikorwo ni kuhingio ni thirikari nigetha manine mugomo uyu. Ni marauga ciraniro cia mishahara no nginya ihingio na magacoka makoiga aruti a wira aria mandikitwo wira wa ibarua ni undu wa mubango uria witagwo wa UHC. Ni marauga andu aya makorwo makiandikwo wira gia vio makorwo makiandikwo na njira iria itagwo permanent na pensionable. Mugomo wa 2024 ni mugomo waikarire muno waikarire thiku igana rimwe na 20 iyo ni mieri ina na ha hena guoya wa mugomo oro ngi muraihu toyo gugikorwo ati ni gugikorwo githie na mbere kihinda-ini ta giki hinda-ini riu. MP wa tene wa Likuyani wetagwo Enoch Kibuguchi riu ni arikitie gukua. Arakurire thibitari imwe kuria mwana wa Eldoret no family yake roiga ina nganja nene muno ciige gikuo giake na family roiga Kibuguchi no gwikone kuragwo eroragirwo na ona makambiriria kuga no kororagitwo ni itumi cia giuteti. Uthuthuria wa mbere ni ati Kibuguchi arakurire ni undu wa thina wa food poisoning na tirari food poisoning indoro muno tondu iratumite nginya thakame yake yambiririe kumata no aragite na kura thakame mara-ini make mara make mageko ni mariraga thakame na gukoneka nginya higo na mahuri make ni marahutitio na magakinya handu makaremwo ni wira higo mahuri ciothe ikaremwo ni wira. Kibuguchi akoretwo thini wa ward ya ICU kuma o muthenya wa kana kiumia githiru no kuracoka gutwika ati ni acokire kwihirwo muthenya wa Jumatatu aracoka kuhuruka muthenya wa ira. Family roiga ati ino ti food poisoning ya kawaida giki ni kiundu kiana tari gia kurikirio. Kibuguchi arari ndagitari kuria mwana wa Eldoret na Kibuguchi athurirwo bunge taria mbere mwaka wa 2022 kuoya ithenya ria Cyrus Jirongo uria nake okuite na njira ikiriga ya mutino ona Jirongo ndakiri aragithikwo. Likuyani yatinirio kuma Lugari na Kibuguchi agicoka guthurwo MP wa mbere wa gicigo giki gitagwo Likuyani na agicoka kurugamirira gicigo giki tamu igiri kuma mwaka wa 2013 nginyagia mwaka wa 2022 niguo acokire kuhotwo ni MP uria wigitine witagwo Innocent Mugambe. Ni aroigite ati ni gucoka utetini na arendaga gucoka na kiama kia DAP Kenya. Riu ni gukiuga MPs eri atene a Lugari Jirongo na Kibuguchi eri ni makuite kahinda-ini oro kamwe. Jirongo akwire ni undu wa mutino one mutino ukoretwo ugikirirwo nganja muno nake Kibuguchi agacoka agakuo ni food poisoning eria onayo riu ni irekirirwo nganja. Ni ndakwira maundu maria maronekanire ati ino ni food poisoning iratumite thakame yake mate na ambiririe kura thakame mara-ini make higo mahuri ciothe igacoka gutwika ati ni ciaremererwo ni wira na iga collapse. Githi na mbere na gatheti na The Standard. Wakiri uma wa Nairobi ni hanyukite igoti-ini na hanyukite igoti-ini gukirira itua ria githirikari ria kunyihia mbeca cia thukuru iria cietagwo cia day mbeca iria cietagwo cia capitation. Wakiri wetagwo Peter Mung'oma ni aroiga ati kunyihia mbeca ici cia githomo kana mubango wa githomo wa githirikari giki ni kiundu gia guthinikania theni na aroiga kiundu giki ni gigutuma makiri ma arutwo aria moimite family theni maremwo ni gucoka thukuru hindi ya thukuru igikorwo igicokwo mweri-ini wa Januari. Riu ni arenda igoti rigide thirikari kunyihia mbeca ici cia capitation na aroiga kumithia arutwo theni githomo ni kumuimithia ihoto ciao na giki ni kiundu ona gia kumathukiria muturire wao wa thutha. Mung'oma ni aroiga riri ni itua thirikari yoire na igikinyaniria itekuruhanitie muingi na ningi ati maya ni maundu thirikari itanyitithanirie kana itakinyanirie na aria metagwo anyiti itemi thiini wa sekta ya githomo. Thukuru uririkana ikahingurwo mweri-ini wa Januari mweri 5 niguo igagicokwo na thirikari ni yugite ni kunyihia mbeca cia capitation. Mbeca ici ikoretwo iri ciringi 22,244 na thirikari haha irenda kunyihia mbeca ici na nuthu kuratwika ati murutwo ariheagwo ciringi itakirite 12,000 na giki ni kiundu gitanyitwo gukorwo gi kiundu gia guthinikania andu aingi aria moimite family itehotete na nikio raigwa aciari aingi na matirenda guthie thiguku tondu ni mareciria mweri wa Januari ni ugaekorwo marituhire muno ni undu wa maundu maya ma githomo. Ni kuratwika ati thukuru cia ndi aciari ni megucoka muhuko nigetha o muciari akariha ciringi itanyihiire 9,000 nikio mundu yathiite igoti-ini. Giuthi na mbere na maria megatheti ino no itanacokereria twario ringi uhoro wa githomo
Uyu nä thukuru wetagwo wa High Peak School ukoragwo wä kå rä Nakuru County na andå mekä rä re mä tugo magekä rä ra maå ndå megiä mathomo na mena mweri-inä wa Januari ECD woyani wa kä rathi kuma kä a ECD nginyagia grade 9 mena January intake ya kä rathi kä a ECD nginyagia grade 9 na toguo nä marugå rä tie High Peak Senior School agä gä korwo we må ciari nä å koretwo na mä tangä ko ä gä senior school nä å retwo gagä thiä mweri 30 mweri-inä wa December nä guo magagä korwo mena senior school open day na aciari marerwo magathiä na ciana ciao makocoke makue resort sleep ya igeranio cia KJSEA na marerwo macere campus yao ikuria mwena wa Naivasha barabara-inĩ ya Maĩ Mahiũ oro makĩria no hũre namba ĩno ya thimũ namba nĩ 0728 040 883 gĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Mukenya mwa Al-Shabab riu niohetwo maisha ni undu wa kubanga thariko ihana cia 9/11 kuria bũrũri-inĩ wa Amerika oheirwo kuria Amerika na agacoka kuhokia maisha mundu uyu etagwo Chalo Abdi Abdara na ndetorega ati uyu ni mundu urahetwo mathomo ma gutwarithia ndege na mathomo maya ma gutwarithia ndege ahereirwo bũrũri wa Philippines koguo arari mutwarithia wa ndege ukinyanĩire gutwarithia ndege na maundu maya ma guthomera gutwarithia wa ndege ahereirwo bũrũri-inĩ wa Philippines nigetha acoke akibangio re gwika ngero bũrũri-inĩ wa Amerika twatwikana bangaga uria angicokera thariko ihana iria cietagwo cia 9/11 nĩ thariko ciekekire Septemba 11 mwaka wa 2001 kuria bũrũri-inĩ wa Amerika hindi iyo itoi ciakuruhanĩtio na gikundi kia itoi kia Al-Qaeda nĩ cianyitire ndege inya mĩgwate ndege ici cianyitwo mĩgwate ciathire ihũrithĩtio nyũmba ndaihu ya World Trade Center icio nĩ ndege igĩrĩ ciahũrithirio nyũmba ndaihu ya World Trade Center ikoragwo kuria New York City ndege ĩyo ĩngĩ nayo yaroretio headquarters cia kĩũgitĩri kuria Amerika cietagwo cia Pentagon nĩ kuria Washington DC no ndege ĩyo ĩngĩ ya kana nĩ yacokire gutungumanira kiharo-ini kuria mwena wa Pennsylvania na gutwikaga ati athii nio magiririe ndege ĩno kana nio magiririe itoi ikinyie ndege ĩno kuria ciabangite kumikinyia ati ciendaga gutungumania ndege ĩno kundu ta kuria mwena wa White House athii ati magicoka kung'eng'ana na itoi icio ndege ĩno igicoka gutungumana kiharo-ini ni undu wa maundu maya mothe andu 3,000 hindi ni macokire gukua gitoi giki kiria twa Abdalla giki kimu Kenya kirabangaga maundu meguthie kuringana na maundu macio ma 9/11 na kuratwika nikio arari na ujuzi uyu nikio arahetwo mathomo mothe ma gutwarithia ndege guku Philippines kuratwika no kubangagira thariko ici na mubango uyu abangite uria kunyita ndege mĩgwate acoke athie mĩguthithie nyũmba ĩmwe ĩtoĩkaine nĩ ĩrĩkũ kuria bũrũri wa Amerika mundu uyu anyitirwo kuria Philippines agicoka akineanwo nginya bũrũri wa Amerika guku nĩ kwaracokire gwĩtuĩrwo kĩoho gĩkĩ kĩa maica nĩ kuratwika tayari nĩ ararĩ na license ya o pilot na ati akinyitwo ekaga research ya ũrĩa ndege ĩnyitagwo mĩgwate Abdul uyu nĩ ambĩte kũnyitirwo bũrũri-inĩ wa Kenya miaka-inĩ ya 2010 hindi ĩrĩa borithi mahithũkĩire Masjid Musa kuria mwena wa Mombasa na borithi mahithũkĩire Masjid Musa Mombasa mamenyete gũkũ nĩkuo andũ maheagwo mathomo ma kũrũria meciria Masjid Musa ĩno borithi mahithũkĩire nĩ makorire nginya twana tũnini na hindi ĩyo magĩkora mũhunjia ũyũ arĩ mũhunjia wa ũrũrũ wetagwo Abud Rogo ũyũ Rogo nĩwe wacokire kũragwo mwaka wa 2012 no Abdullah we ndohirwo tondũ hindi ĩyo arĩ o mwanake mũnini arĩ wa mĩaka 15 ambirie kũhingĩrwo na agĩcoka akĩrekererio ni mundu waciarirwo mwaka wa 1990 hindi yo kwithukirwo kuria Masjid Musa na miaka 15 no arekererio ni borithi Abdullah ndahurũkire oire bathi agithie nginya Elwak akinya Elwak agicoka akioya nduthi akiingira Somalia guko Somalia athire akĩora na itoi cia Al-Shabab agicoka akĩheo mathomo maya ndatarĩria mathomo ma naĩ na mathomo ma ngero nĩ kũmenyekanĩte ati guko Somalia maheagwo mathomo maya ma ngero mena gĩtoi kĩngĩ gĩtagwo Ali Salim Gĩcunge gĩkĩ gĩtoi gĩtagwo Gĩcunge nĩ kĩrĩa kĩrĩga gũtabania thariko cia Dusit Dutu guku muciĩ wa Nairobi mathomo maya ma ngero na maya ma naĩ na mathomo maya ma gucuria meciria nigetha meciria macure biũ nĩ mathomo mathomithagĩrio kuria Somalia kundu gwĩtagwo Jirib marĩkia mathomo mena Gĩcunge nĩ macokire kũrekererio nigetha moke bũrũri-inĩ wa Kenya na mahetwo wĩra wa gũka kũgera ngero itiganĩte na hĩndĩ ĩyo nĩ kũratwĩka atĩ mahetwo wĩra wa kũnyita atarii mĩgwate kuria gĩcũa-inĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ mambĩrĩirie gwĩka nĩ kũririkana he hĩndĩ atarii manyitagwo mĩgwate kuria gĩcũa-inĩ mbere Abdul ũyũ kuratwika athomeire maundu mao memerekia athomeire media no ati Al-Shabab nio macokire kumuthura hari aria angi akirwo ni guthomera mathomo ma utwarithia wa ndege na kuratwika mahetwo mathomo maya ma gutwarithia ndege mena mundu ungi wetagwo Rashid Mwalimu ono uyu Mwalimu ni Mukenya no ndoĩkaine kuria ri narutirwo warandi ya kimabũrũri angioneka anyitwo ona kĩo nĩ gĩtoi hatari mũno rĩu ũyũ nĩ akinyitĩtwo nĩ ohetwo kĩoho kĩa maica kuria bũrũri-inĩ wa Amerika gĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ngathĩti ya Daily Nation
Nation na ndakwira ro wa Nice Digital City guku ni kuthi guku gwikorwo caceire no ndakwira nio mathi ya mutu wa Nice Extra Premium mutu mwega wa gikiro kia igoro wari mutu na family yaku mugaikara mukenete mukagia na hinya ciana igakora wega ni mutu wongererwo vitamins na minerals na thogora na guo wa muhuko waku. Gatheti ya Daily Nation. Gatheti ona ratariria maundu ta maria moima gatheti-ini ya The Standard. Kenya ni monekete me mihango-ini ya thigũkũ na kundu kuingi kuma thiteji cia Bathi Supermarket nginya thoko. Gatheti ino riga kurari busy andu makigeria kugurania indo cia thigũkũ. Thiteji cia Bathi ni irari na muhatikano barabara nyingi ni kurari na mihatikano ya ngari andu makigeria hihi gwithara moimite kuria mundu utagira wira ta guko Nyendo bia andu magithie icagi-ini. Maundu macio ndikumacokera ni maundu marataririo ni gatheti ciothe rucini ruru. Ngithie maundu-ini ma gatheti ino ya Daily Nation. Rĩu makĩria ma arutwo 100,000 a kĩrathi kĩa grade 10 nĩo maikĩtie mahoya ma gũcenjia thukuru iria metĩtwo gũthiĩ gũthomera gĩthomo gĩkĩ gĩtagwo gĩa senior school. PS wa gĩthomo kĩa mũthingi gĩtagwo Julius Bitok aroiga transfer ngiri tayari nĩ iretĩkĩririo mũthenya wa ira. Ici nĩ iria aciari marathire mareka na iretĩkĩririo mũthenya wa ira. Arutwo acio angĩ kũratuĩka nĩ gweterera meterere nĩgetha monekana transfer ciao nĩ gũgĩcoka gũtuĩka nĩ ciaiyũkio nĩ thirikari. No mũthenya wa ira aciari nĩ maratindire mena kĩng'ũrĩko nĩ ũndũ wa mĩtambo ya gũcenjia thukuru kwaga kũhingũka mathaa-inĩ ma kĩroko ĩracokire kũhingũka mathaa-inĩ ma kĩndũ mĩaraho na kũracoka gũtuĩka atĩ nĩ ĩracokire ĩraruta wĩra kwa kahinda ta ka mathaa merĩ. No Bitok nĩ aroiga nĩma mĩtambo ũyũ kũratuĩka tondũ ũrahũthĩrwo rita rĩa mbere no gũgĩkorwo ũrarĩ na tũmageca hana harĩa na PS agacoka agetĩkĩra kũiga nĩ megũthondeka kũrĩa kũngĩgĩkorwo kwĩna mahĩtia. Ũyũ nĩ mũtambo ũrahũthĩka rita rĩa mbere koguo no ũkorwo na mageca kidogo. Mũtambo ũyũ ũgũikara we mũhingũre kahinda-inĩ ga thikũ 7 nĩgetha nĩ marenda gũcenjia pathway arĩa marenda gũcenjia mathukuru maũndũ maya mothe makorwo nĩ megwĩka na ũyũ mũtambo kũratuĩka ũrĩrutaga wĩra mathaa 24. Maũndũ mothe megiĩ transfer kũrĩ thukuru nĩ maũndũ magayanĩtio. Angĩkorwo ũrenda gũcenjia thukuru ũthiĩ thukuru ĩretagwo cluster 1. Maya nĩ maũndũ megũgĩkorwo makĩrũmbũiyo nĩ Ministry ya Gĩthomo mekũrũmbũiyo kũrĩa headquarters. Koguo mũciari ũrenda gũcenjia thukuru atware mwana wake thukuru ĩretagwo ya cluster 1. Maũndũ maya megũgĩkorwo makĩrũmbũiyo kuma kũrĩa headquarter ya Ministry ya Gĩthomo. Wenda gũtwara mwana waku cluster 2 maya nĩ maũndũ megũgĩkorwo makĩrũmbũiyo nĩ regional directors a Gĩthomo. Cluster 3 ikurũmbũiyo nĩ county directors nayo cluster 4 maya nĩ maũndũ mararũmbũiyo nĩ sub county directors. Arĩa marenda gũcenjia thukuru kũratuĩka mareragwo mathure thukuru inya iria mangĩkorwo makĩenda gũthiĩ no na makĩragwo mathure thukuru inya mareragwo mambĩrĩrie na kũrĩa wendi ũneneheire ĩrĩa ũngĩenda mũno gũthiĩ kũreragwo atĩ mambĩrĩrie na hau gũkinyia hau macio mothe nĩ maũndũ me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Technology nĩ cukuru wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa